Nĩ mĩthabara ya ngari cia mutharaba mutune iri hũrĩte kambĩ kaunti-ini ya Tharaka Nithi thutha murimu wa kuharwo gatema gututhuka na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ atatu kũrĩa angĩ mirongo mugwanja na ũmwe makomete thibitari-ini itiganite. Ikuũ ici ikihanĩka thikũ nini mweri mũhĩtũku kũrĩa arũme atatu makuire mbere ya maamũkĩrĩte urigitani kumana na gũthegea kwa murimu ũcio kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-ini ĩno Cholera Tharaka. Yes, there is one who arrived at Magutuni who died on arrival on 26th of December. This was a 70-year-old man who had presented with severe diarrhea and vomiting, and he was thoroughly dehydrated. And then we also had another one who died on 30th of December. He was aged 57. And the third death was a man aged 69 who died on 29th. Tharaka nĩ augĩte nĩ maamũrĩte marigitari mathiĩ icigo-inĩ ciothe kaunti-inĩ ĩno gutigirira ikuũ nĩ ciethemo ona kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. No augĩte he bata aikari a Tharaka Nithi magarũre mĩikarĩre yao na makĩria kũgacĩrithia ũtheru. Since then, we have had sporadic areas reported presenting with diarrhea and vomiting, and we visited those places. We put those patients on treatment, standard treatment, which basically includes replacing the fluid that they have lost through diarrhea and vomiting. Let our people be cognizant of the fact that their health is their business. Their health is their what? Is their business. The hospital cannot take over your health habits. Mĩario ota ĩyo ĩkĩrutwo nĩ abitha mutharaba mutune arĩa oho marathiĩ na mbere gũtwara motungata marĩa nĩ hamwe na dawa cia kũhonia ona kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ. Timu yetu watakuwa hapa pia, nimewapea magari ya kusaidia. Kuna gari mbili watakuwa nazo hapa ndiposa pale baby hiyo sensitization ambayo inapaswa kufanywa waweze kusupport, na watakaa hapa mpaka wakati hiyo shida itatuondokea. Hii chakula ambao tunakula huko nje, na pia kama vile mmesema mambo ya maembe, tunajua maembe saa zingine ni tamu sana na inasababisha hii ugonjwa ama inaeneza zaidi. Kwa hivyo huu ni wakati, kwa sababu afya yako hakuna mtu atakuchungia. Kaunti ya Tharaka Nithi nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo ihatĩrĩkĩte kĩũthii wa na mbere na makĩria kwaga maĩ ma kũnyua, no mwĩhoko wa aikari aya nĩ atĩ gavana mwerũ Mũthomi Njũkĩ nĩ egũtangĩkĩra mamwe ma mathĩna macio. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ.